makiria giatinda guku Nairobi kongera kwa ikaria mbere ya muhuro aria maikaraga hakuhi na rũĩ rwa Thiba mari na haho ya unyihu wa mai thutha rũĩ rũu kũhwa mai makiuga riu matire na mai ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao mathite na mbere na kuga ati mai manini maria marahingũrirwo ndemu-inĩ ya Thiba matire kana makinyira kuona arĩmi a mũcere kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩo marahũthĩra mai macio na gĩkĩro kĩnene kũrĩma mũcere. Rũĩ rwa Thiba nĩruo aikari acio makoragwo makĩhũthĩra kũrĩma mĩmera yao kuhe mahiũ mao hamwe na nginya mahũthĩro mangĩ ma o mũthenya. Rĩu nĩ maroha thabarĩ ndaya gũkorwo magĩcaria mai ma kũhũthĩra magĩikia ihoya kũrĩ gavana Cecily Mbarire gũkorwo akĩaranĩria na gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩguo methe kĩhonia igũrũ rĩa ndeto ĩno. Oho nĩmũrĩtie thirikari nene kũhiũhia kana kũhiũha na ihenya na gũtangĩkĩra thĩna ũyũ. Na nĩka twĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno kũbĩtũkĩra thĩna ũrĩa tũrabĩtũkĩra wa maĩ ma kũnyua gũkũ nginya ma kũrĩma tondũ twacũthĩrĩria nĩ tũrona mũbura ũrĩa tũbũthagĩra ũrĩa tũteithagia na ũrĩmi tũgetĩra mĩmera itũ maĩ ciĩndũ ta nyanya ũkũ twĩ arĩmi twacũthĩrĩria ciĩndũ ta mĩra nĩcio tũteithagia gũkũ mbere na nginyagia maĩ gũtirwo anarĩ na twĩna challenge ya maĩ gũtirĩ thitho anarĩ na maĩ nĩ mathethũkire wana meterwo mĩmera by this time nĩ kwĩraoma nondũ maĩ na cumbĩ mũno. Rĩu tũngĩboya thirikari kũngĩboteka maĩ nĩ mabingũrĩrwo tondũ tũregua kwa maĩ mabingĩre nao kwĩ igũrũ. Maĩ ma kũnyua nĩkwa tũragũra ma Wasco no atũgĩrire maĩ ma Wasco kĩrĩtire mwena wa Makĩ Magweto gũtirĩ maĩ ma Wasco. Nĩraboya atongoria metũ maranĩrie na andũ ma Kirinyaga matũbingũrĩre manjĩ nĩ tondũ tani nao kathitha gũtaba maĩ nethera no ndiera atabwa na ĩna gĩko mũno. Na rĩu gũkũ gũtirĩ maĩ tuge na njĩra nguhĩ gũtirĩ maĩ na njĩra nguhĩ thirikari ĩigue ona mũthĩ gwatukanio ka gũkorwo gũkũ gũtikorwo maĩ ona hanini. Rĩu tondũ gũtirĩ maĩ no amenya gũtirĩ kĩndũ tũrataha gũtirĩ kĩndũ tũrataha biacara nĩ thũku mũno tondũ gũkũ gũtirĩ maĩ ndũĩ ũngĩtaha kĩ gũtirĩ maĩ andũ maikarĩte oro ũguo metereire maĩ mahingũrĩrwo. Kwa saa hii kwa sababu ya ile kiangazi iko kumekuwa maji yameanza kupungua katika mto wetu wa Thiba na hata Lupingazi pande ya juu kidogo. Tumewasiliana na Water Resource Authority ili tuhakikishe that ile kidogo yenye iko, tunajua kuna kiangazi, lakini ile kidogo yenye bado iko kwa mto tunagawana ili wale wako chini pia wapate maji na wale wako juu pia wapate maji. Kwa hivyo hivi karibuni tutaita stakeholders ili tukubaliane. Tukisema ile wakati yenye machina haifai kukua kwa maji, si tutakubaliana tunaondoa. Ili wengine pia wanafanya nini? Wanapata. Pia tumeongea na wenzetu wa Kirinyaga ili na wao waregulate ile yenye inaingia kwa damu ya nini? Ya Thimba. Ili sote tugawane hiyo kwa sababu maji ni uhai na mpaka kila mtu afanye nini? Apate.